Rũrũng'a. Yes, is an irate man. He feels sidelined, hoodwinked and conned. By who? A relative. You see, Caxton rĩ, is an old timer. Andũ arĩa metĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo vision. Ĩyo nĩ ugaga nĩwe vision carrier. Nĩguo ĩnanagia. Vision carrier. Rũrũng'a rĩu. Yes. The vision carrier. Yes. A few years ago, Rorunga nĩ investite kũndũ gwĩtagwo Maritauro. Maritauro nĩ kũ? Ĩ, Maritauro rĩ, nĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ na gũkũ ũguo Naroko. Oh, ehe. Yes. Ĩ. It's a rural town there ĩtagwo Maritauro. Na kũu nĩkuo ona ũrĩa ndĩrakwĩra ũkabi magĩtwarithia nduthi na cuka. Maritauro ũguo nĩ ũkũhĩtũka na irekia ngare. Nĩ ũkũhĩtũka Ĩ. na ũthiĩ kidogo. I think just before Ndulele maĩria mau. Rĩu kũu Maritauro rĩ, nĩ agũrĩte kagũnda ti haha taũni-inĩ. Nĩ ũkũingĩranga na kũndũ kũu wauma taũni rĩ, cash crop ĩkoragwo rũkũngũ. Nĩ ũgũtonya thĩinĩ. Kũndũ kũu kwĩ mbĩri ĩrĩa ĩtagwo mbĩri. Rũkũngũ rũhinyu. Ya rũhinyu. Rũkoragwo rũhana icing ĩno ya geki. Yes. Ndio nĩ akiugĩte kagũnda kũu rĩ, o akĩragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, kũu nĩ gũthiĩ gũkomia kĩ Mbeca. Yes. You see some people, kwĩ andũ materĩkaga. They are opinionated. Akiuga ũrĩa ũkometie ciake kũu rĩ, oke anje. Oke anjĩre. Yes. He even went on to put up structures. Nĩ akire nyũmba cia gĩkomio. O mũndũ na kĩoneki gĩake. Na mbeca ciake cia pension, ici cia malipo ya uzeeni. Akũnjũrĩrwo rĩ, atwarirwo Maritau. Ah, Maritauro. Yes. Agĩkĩigĩrĩra tũnyũmba 20 twa gĩkomio. Twa gũkomborithia kana? Yes. Ihiga. Yeni. Na nĩ tũkoretwo tũtekũdu very well over the years, tondũ at any one time rĩ, the occupancy percentage has always been three houses. Out of 20. Yes. The return on investment will be quite slow. But very slow, painstakingly for that matter. Rĩu Rũrũng'a rĩ, nĩ akĩheire relative wake o ũkoma area mau, amũroragĩre property ĩrĩkũ. Amũroragĩre tũnyũmba tũu. Yes. Na itirĩ yakoretwo igĩkĩrĩhwo goro. Irarĩhagio irarĩhagio atĩa? Karĩa kararĩ na goro mũno rĩ, nĩ 18. Ngiri ya manana. 8,000. Nĩ njega ĩtonyete kwĩ mwene. Yes. Agucia thitima rĩ, agĩkĩmongerera mũndũ me Merĩ. Yes. Cikĩihũra igĩrĩ. Igĩihũra igĩrĩ. Rĩu nĩona rĩu nĩona ngũ ciake kuma ithano ithathatũ. Yes. Nĩ njega ndangĩkĩhũta. Yes. Na tondũ nĩ wa kũrĩa ũgwĩtagwo wĩteithie rĩ, ĩ wĩteithie kũrĩa thĩinĩ biũ. Nĩkuo akoragwo. Yes. Ndathiaga mũno maritauro mau, no rĩu Ici angĩno na gũtirĩ na motivation angĩkorwo the business is at that level. Nĩ akwaga motivation ya gũtinda agĩthiĩ maritauro. Absolutely. You actually consider gũthiĩ kũu rĩ, nĩ kũrĩa 50% of the income. It's not worth. Rĩu akona atĩrĩrĩ, makĩrĩha ũgabanga na kĩ? Na thimũ. Na thimũ. Yes. Na gwathũka kĩndũ kamera icio ti mbia cia kũgia mwene nyũmba. Mũndũ athũkia kĩndũ ethondekere. See, if you are paying 2000, ndũngĩra mwene nyũmba sinki nĩ thũ. Until the other day, when he decided to just pay a surprise visit, mm radio ndio na magicaini kĩndũ gĩtagwo tenancy agreement rĩ, nĩ mũiguanagĩra atĩ ena right ya gũtonya nginya gwaku for inspection. Well, never mind, we don't take that lightly. No, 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 no. No, but the agreement says that very clearly. No atonye. Aragĩthiĩ, aramba kwaga gwake. Yes. Atĩ kwaga gwake. He moved around. Mbere yakwe nĩguo akangĩtwo nginya rĩu aroreria mũndũ atĩrĩrĩ, nani najuanga mambo ya mashamba ya hapa mchuri. Aragĩtirwo mũndũ aramwĩra nĩ athuri arĩa mathiaga na mabu. Na ti Google Map. Ehe, a physical map ya mutation. He's an old timer. He's an old timer. Eh. He will stand by the map, Eh. identify ya mbere. Yes. He can tell you where the other one. The other one is. Yes. Eh. Maragithia erwo musee Eh. erwo laiyo musee abaiya Eh. bago ni hapa. Ehe. Arora muciĩ gwake rĩ Eh. ĩ property yake Ehe. it is ultra modern Ehe. kũhakĩtwo rangi gũkahũrwo plaster Eh. na gũgekĩrwo nginya kamburo. Ala. Yes. Na kĩhingo Kayatahirwo. pana. Eh. Eh, thikĩrĩria ngũhande to Kĩha ũhoro. kangũhohoroi Kĩha ũhoro. ndĩrakwĩra rũrũng'arĩ Eh. tiakĩũrie kakũragĩthi atĩa Eh. kagwakwa gwacenjirie moko. Ĩ, angĩkorwo mwene ndagũkĩmenya mwako wake rĩ. Yes. Ĩ. Ĩ. Ehe. Arora gũkiumwo rĩ Ĩ. akiona gacomoka kamũcaina. Ĩ. Ĩ. Ehe. Agĩkĩrigwo ĩ kakũrathianga atĩa kũndũ gũkũ. Kana akomborithirie China. Rĩu mũkabi ũyũ nĩwe ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩ. mwenye hii nyumba ero anafurahi sana. Ĩ. Hii mwenye hii boma Ĩ. labala hakuna mtu akona bahati hapa Ĩ. area yote maldauru hapa kuliko yeye. Ĩ. Kwa nini wewe nasema hivyo? Ehe. Unajua kuna mshaina alipewa kazi Ĩ. wanatengeneza ile naitwa factory Ĩ. kubwa sana. Sasa walikosa mahali ya kuweka wafanyikazi, kakuja akaongea na hii mwenye nyumba hapa. Ehe. Akasema yeye atatengeneza Ehe. kila mahali, anapaka rangi, Ĩ. yeye anafanya nyumba na kuwa mpya, alafu naleta wafanyikazi yake. Na hilo wacha nikwambie, yeye analipa hii nyumba mzuri. Ehe. Ehe. Eh, analipa ngapi? Ĩ. Hilo wacha hii nyumba kidogo hii Ĩ. nalipa 10,000. Na ciothe nĩ njiho. Ciothe nĩ njihũru aruti a wĩra a mũcaina. Yes. Ehe. Eh, rũrũ ng'agũrũkĩra hau. Oria mũkabi. Ĩ. Nikuulize Eh. Mukabi, hii mambo ya mchina alianza lini? Ĩ. Ero waja, unajua sahi wako mwezi ya 9 kutoka wao naanza hii construction yao ya factory Ĩ. iko mwezi ya 9 sasa. Hakuhĩ mwaka. Hii mtu natengeneza pesa mwile, hii mtu nabarikiwa unatoria ni anasaidia yeye sana. Ai, ui. Ile na unajua 200,000 kila mwezi. Rũrũng'a rĩ Ĩ. harĩ maya merĩ rĩ Ehe. ona 6 koguo 194 cikoretwo cienja mĩeri ĩigana. 9. Yes. Ĩ. Nĩ akũhiũha. Mwene kũrora nyũmba rĩ Ĩ. arakĩgucĩrio kĩemborerwo gũkũ rĩ Ĩ. nĩ gũthũkire. Ehe. Yes. Eh, arerwo heza ĩ haha. Yes. Na mũthũke thũkĩte rĩ. Yes. Nĩroneka ta he kaũndũ yũĩ. Irainaina kĩromo kĩmwe ta Joel Mũcembe. Ĩ. Ehe. Tikarĩte atĩa hau rungu rwa kamũtĩ Ĩ. na he rũhiũ ranora ndiũĩ aruta kũ. Arauga nĩ akũhĩtũka na mũndũ. Araikara hau akauga 194 Ĩ. hũra maita 9 times 6 Ĩ. 6 mũndũ nĩ arĩtongio nĩ indo ciene. Na atoke gũkĩra mwene. Rĩu kwanja gũkabia akamwongea cuba akamwĩra atĩrĩ, Ĩ. unataka kuacha ile kijana anapewa kazi ya kuangalia hapa ako na pikipiki 3 Na akongerera mũtumia. iko pikipiki 3 iko ndito ako mbili ndito yake hapa iko mbili hata siku hizi yeye hapana kunywa ile na, na polisi kama baskili Ndaranyua ya bombo. Rula siku hizi nagonga shupa. Rũrũng'a arĩ o haha. Caxton Rũrũng'a Ĩ. the retiree Ĩ. eh en rĩu mweri wa kerĩ arahamũrithirie mũcaina ũmwe nyũmba aikaragia indo kĩ. Indo ciake. He has relocated from Mwarava. Arauga nĩwe kwĩrũgamĩrĩra indo. Yes. Rĩu kĩrĩa kĩramũng'ũrĩkirie rĩ Ĩ. nĩ araigwo nĩ mũcaina mweri ũroka rĩ Ĩ. nĩ marahinga site. We close the site. Oh, coming. Wow, one month. We finish. Go back to China. And are you aware I have been stolen for all of those months? Ah, For one. Stole who? Who? That Ndegwa who was here is clear. Connie, Connie, Connie Fellow. We don't know. We make a house beautiful. We make a house habitable. We pay. We pay every month. We pay 200,000. Rũrũng'a akaigua gũcamũka. Don't mention the money. Stop mentioning mbeca. So we thank you for letting us stay your house. Oh, oh we go next month. Where from here you go where? Ah, we go place called Taita. Marathiĩ wĩra ũngĩ Taita. Na nyũmba ndĩthamio. Rũng'ehĩtĩire ndegwa akauga atĩrĩ Ĩĩ. Harĩa agatwarwo mũkondo-inĩ rĩ Ĩĩ. nĩ hathagathage. Rũrũng'a. Yes. Yarakĩire merĩ ma mweri mũhĩtũku Ĩĩ. na maya no ũndũ ũrĩa ũramũtura Ĩĩ. nĩ ici ciarĩirwo nĩ kĩ Nĩ ndegwa wao. Cikĩrĩ o mũciĩ itirĩ ũkabi. Rĩu ĩ hakuhĩ gũtigwo woike Ĩĩ. yetherere akombori rĩu angũ kĩndũ ithatũ to nyũmba rĩu. Ikĩrĩ renovated. Yes. Ĩĩ, to matigĩkombora ta mũcaina. Yes. 8:43. Ndegwa ronwo handũ etagwo Longisa kĩmbu yau akambambata. Athiĩ Bomet. Ĩĩ. 8:44.